Kũregwo. Bibilia ĩratwĩra atĩa ũhoro wa gwĩtĩkĩra kũregwo? O mũthenya nĩ tũcemanagia na kũregwo na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. Tũgĩcaria wĩra, kũregwo ngwatanĩro-inĩ, na gũtirĩ hĩndĩ honekaga he hahũthũ. Hinya na guoya wa kũregwo igatũma ũkue ngoro na ũkeigua ũtarendeka, na maita maingĩ ũgetĩkĩra kwĩiga harĩa haceke ũraigwo nĩ thĩ, handũ ha kwĩigua ũrĩa wendetwo nĩ Ithe witũ wa matu-inĩ. Mĩtugo itũ nĩ ya kwendana, na ũhoro wa kwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ ũtetigĩirie kĩndũ ngoro-inĩ ti hahũthũ. Haritũhaga na hakarehe ũtiganu kũringana na kĩrĩa wĩnakĩo na nĩ atĩa ũretĩkanĩria na meciria mao. Kwĩrirĩria kwendwo gũkũ ngoro-inĩ yaku gũgakũritũhĩra, no Ngai wendo ũrĩa atuonagia nĩ mũnene kũrĩ ũrĩa tũngĩmũria. Thĩ yarĩ ya kũiguithanio na kũnyitanĩra. Mũgũnda-inĩ wa Edeni, nyamũ ciaikaraga itegwĩtigĩra mũndũ, na mũndũ aikaranagia na Ngai atarĩ na thoni. No rĩrĩa mehia maingĩrire thĩ, aciari aitũ a mbere makĩigua thoni cia gũkorwo me njaga na magĩthondeka mathangũ ma kũhitha njaga ciao. Ĩno yarĩ njĩra itũ ya mbere ya kwĩhonokia. No ndĩarutire wĩra. Ngai agĩkĩingata Adamu na Eva mũgũnda-inĩ na ũremi witũ harĩ Ngai ndwamũmakirie na ndwatũmire atũrege. Rĩrĩa akorwo nĩ ithuĩ, no kũrekereria arata kana bamĩrĩ nĩ ũndũ wa tũmaũndũ tũmahĩtia tũnini. O rĩo, Ngai akĩĩrĩra Adamu na Eva wendo wake wa kũmacokia na akĩmahe njũa cia kwĩhumba agereire thakame-inĩ theru ya nyamũ. Agerete maandĩko-inĩ, Ngai nĩ athiaga agĩteithagia arĩa arege na makamenwo a thĩ ĩno na akamonia wendo. Nĩ atĩa twekire nĩguo atuonie wendo ta ũyũ? Wendo wa Ngai ti gũcaria ũcaragia, no nĩ kũũmba ũmbaga kĩrĩa kĩmũkenagia. Gĩthimi kĩa wendo wa Ngai gĩticenjetie. Nĩendaga wagĩrĩru na ithuĩ nĩtũcemanagia na mbaara ciake na tũkageria kũhumbĩra gĩconoko gitũ, no tũtihotaga. No nĩ ũndũ wa wendo wake mũnene, ibatara rĩrĩ rĩa gwĩtheria no rĩonekire he Jesũ e wiki. Jesũ oyaga kũregwo na kũmenwo gwitũ we mwene nĩguo atũcokie harĩ wega wa Ngai. Na kwoguo Ngai ndaracaria kwagĩrĩra kana kũhĩgĩrĩra kũnene nĩguo tũingĩre ũthamaki-inĩ wake. Twetio gĩthomo kana ũũgĩ wa mũthemba mũna tũkeigua tũtarĩ na ũndũ twandĩkĩte, no we nĩatũcagũraga tũrute wĩra wake. Paũlũ aratũririkania thĩinĩ wa Akorintho wa mbere 1:27-29, no Ngai aathurire maũndũ ma gũkũ thĩ marĩa monagwo marĩ ma ũrimũ nĩguo aconore arĩa ogĩ, na agĩthuura maũndũ marĩa monagwo matarĩ na hinya ma gũkũ thĩ nĩguo aconore marĩa marĩ na hinya. O na aathurire indo iria andũ mamenaga magacitua atĩ itirĩ bata, o hamwe na maũndũ gũtarĩ, nĩgeetha onanie atĩ marĩa marĩ kuo matirĩ bata o na hanini. Nĩ ũndũ ũcio, gũtirĩ mũndũ o na ũmwe ũngĩĩtĩĩa mbere ya Ngai. O ũrĩa tũrorwo nĩ hinya, noguo egocithagia, na hĩndĩ ĩyo twĩna mathĩna na kũũrwo nĩ hinya, wega wake ũkeyonania. Twĩhũrithanagia ta tũrenda kwendwo, no Jesũ eyendeire, nĩetĩkĩrire kũmenwo rĩrĩa aarĩ gũkũ thĩ. O na gũtuĩka nowe wiki wagĩrĩirwo nĩ kwambarario na kũheo gĩtĩo, aamenirwo na agĩkaanwo nĩ arĩa maarĩ hakuhĩ nake. Isaia 53:3. Nĩamenetwo na agĩkaanwo nĩ andũ, nĩ mũndũ wamenyerete gũkoragwo na kĩeha na kũrĩa thĩna. Aarĩ ta mũndũ woragĩrwo nĩ arĩa angĩ. Nĩamenetwo na ithuĩ tũkĩmuona ta atarĩ kĩene. Nĩanyũrũririo, agĩconorithio o na akĩambwo mũtharaba-inĩ. Na nowe wanyitire gĩtumumu guoko, agĩĩta mũtumia mũmaraya mwarĩ, na akĩhutia kĩonje. E ruo-inĩ nĩarĩirie Ithe arĩ matu-inĩ. Mathayo 27:46. Ta thaa kenda, Jesũ akĩgũthũka na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, Eli, Eli, lema sabakithani? Na ũguo nĩ ta kuuga atĩrĩ, Ngai wakwa, Ngai wakwa, ũndiganĩirie nĩkĩ? Acaragia anja nĩ ũndũ wa kũmenwo kũrĩa acemanĩtie nakuo, tondũ nĩendaga kũnyita ũũma wa kwendeka nĩ Ngai gwitũ. Nĩekire ũguo nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa atwendete naguo. Handũ tũngĩenda gũcaria ũthaka, gĩthomo kĩnene, na ũmenyo na no twĩyeherie harĩ arĩa matarĩ na maũndũ maya. Na nĩkĩo Jakubu endete mũno Reco nĩ ũrĩa arĩ mũthaka, kana ũrĩa Isiraeli makenereire Saũlũ nĩ ũthaka wake. No Ngai akĩrora ũrĩa ũtendekete Lea na nda, akĩrathima kamwana ga kũrĩithia Daudi na akĩmũtua mũthamaki. Na to ũguo wiki, tondũ njiarwa ciao nĩcio ciatuĩkire cia kwendeka na mũriũ Jesũ agĩciarwo arĩ wa mbarĩ ya Daudi. Ũguo noguo atũroraga na agatũhe handũ nyũmba-inĩ yake. Ihinda nĩ rĩroka rĩrĩa tũtarĩendeka kana tũgĩe na kwendeka nĩ thĩ, na twĩrirĩrie atĩ ũrĩa wĩna wendo wa ma na ũtangĩtũmena no Kristo e wiki. Ithuĩ nĩ ithuĩ Lea, ũrĩa ũtarĩ mũthaka na warĩraga maitho. Ithuĩ nĩ ithuĩ arĩa matamenyekete ta Daudi ge kahĩĩ ga kũrĩithia. Ithuĩ nĩ ithuĩ arĩa tũtarĩ a kwendeka, matarĩ riri na matarĩ ũmenyo. Ona kũrĩ o ũguo, tũkaheo wendo, igai na tũkaheo ũthamaki wa tene na tene. Kĩrekei tũkene atĩ ona twamenwo na tũregwo nĩ arĩa angĩ, Ngai aratuona tũrĩ andũ acagũre na athaka, na nĩ aratwĩta kũrĩ Jesũ Kristo. Mũthikĩrĩria arathimwo mũno, Ngai wa matu-inĩ atũtongorie tũgĩthikĩrĩria ũhoro ũyũ na tũkĩũthoma nĩ ũndũ wa ũkumio na ũgoci wa rĩtwa rĩake. Ameni, ameni, ameni.